Mũno rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya baratha. Nĩ ndahoya mũhera nĩ ũndũ wa gũcererwo hanini. Nĩ kajamu. Nĩ kajamu na nĩkĩo nĩ twathondekeirwo barabara na gũkũ gwitũ nĩ former president Bwana Uhuru Kenyatta. Koguo tũkaga no rĩrĩa jamu yatua gũtũikarĩra, ĩgatũikarĩra wega biũ. No nĩ ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ. Nĩ njiguĩte mĩgambo mĩingĩ mũno ya kuma rĩrĩa twĩrĩga gũkũ na nĩ ũgĩthire nĩ andũ aingĩ mũno mũno. Asante mũno sana. Makandũma na ngeithi mũno. Thank you. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkinya. Karibu sana. Kwĩragwo kaba gũcererwo gũkĩra gũtĩra. Nĩ njũĩ no tũgũkĩaria maũndũ o maigana ũna, twakorwo twaria ũhoro wa ũnyui wa njohi na hau nĩ twauma. Rĩu tũrenda gũthiĩ ũhoro wa mĩario ĩno ya mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa gĩthirikari. Kũroneka nĩ ta mĩario ĩno ĩtegũkinyanĩra nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarutĩtwo mũthenya wa ira nĩ mũngano wa Azimio. Maroiga marora matirona hena wendi mwega, no kĩũria kĩrĩa ndĩrenda twĩyũrie, wakiri, seriously, tukĩrora na tũkĩ-examine ndeto ĩno, nĩ arĩkũ maracenjia goalpost, nĩ mũng'ethanĩro kana nĩ mwena wa gĩthirikari? Ũngĩrora mwena wa mũng'ethanĩro, marũgamĩte o kuma o harĩa marũgamĩire kuma o kĩambĩrĩria. Na rĩrĩa twĩrĩga gũkũ wiki ĩyo ĩrathirĩte, twaugire atĩrĩrĩ, warora ũrĩa thirikari ĩreform, ngwĩciria ĩrenda gũthondeka ũrĩa ĩrathondeka kamati ĩno yayo na tabarĩra ĩno ya kwaranĩria ĩno mareta bipartisan. Yathondekaga na njĩra ya gũkorwo nĩ ta ũhoro wa ithako ĩramathakĩra. No rĩu rĩ, mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mararĩ na mũcemanio, nĩ ũraririkana marĩ na mũcemanio wiki ĩno ĩrathirire, na makĩrũgama na makiuga maũndũ marĩa mo mendaga kwarĩrĩria nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio nja ya mbunge, ambunge matuĩke involved, yes, no maũndũ macio mothe marĩrĩrio nja ya mbunge tondũ nĩ maũndũ mena ũritũ mũno. Na hau nĩho marũgamĩire. No hagakĩoneka ta atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩrũgamĩte na ũrĩa na wende na ũrĩa andũ a mũng'ethanĩro marenda, nĩ hegũkorwo hakĩonekana ta ndereti ĩno ĩtegũthiĩ na mbere mũno. Ndĩrona mũng'ethanĩro kora bulldoze hĩndĩ ĩrĩa maroiga no mũhaka maũndũ mekwo ũrĩa tũrenda, no mũhaka maũndũ mekĩrwo nja wa mbunge, marenda mekĩrwo nja wa mbunge Ici nĩkĩ? Yes. Ici nĩo mokire na agenda. Ici thirikari-inĩ harĩa ĩrĩ rĩu rĩ, thirikari nĩ yakinyire na ĩgĩikarĩra na matwĩraga nĩ bũrũri ũyũ maraka, matirĩ na maũndũ mangĩ, nĩ maninanie na ũhoro wa gĩthurano na maũndũ maya mangĩ mothe. Andũ a mũng'ethanĩro nĩo marĩ na agenda, no kahinda kaingĩ ũngĩthiĩ mũcemanio-inĩ kana ũngĩthiĩ mĩario-inĩ wĩna we wĩna wĩ mwene agenda, we nĩwe wagĩrĩirwo na gũkorwo ũgĩset, ũkiuga ũrenda yarĩrĩria atĩa, tondũ ũngĩthaka ĩ ũngĩgũagũa, arĩa watwarĩra mĩario ĩyo nĩ megũgũthakĩra, na nĩ megũgũthakĩra in such a way atĩ ndũhota nginya gũkinyanĩria ũrĩa ũrabangĩte. Nĩkĩo ũrona marageria kũbangĩ, maratindĩka biũ, ona nĩ kaba maugaga atĩrĩ, ona nĩ kaba tũkĩaragĩrĩrie na mbunge atheri, no twarĩrĩrie kaũndũ gegũkorwo gakĩarĩrĩrio nja ya mbunge nĩgetha andũ arĩa angĩ nao maka participate, tondũ twĩragwo atĩrĩ atĩ ambunge mathurwo matuĩkaga tarĩo mena knowledge yothe. Aya andũ a mũng'ethanĩro mauga ca nĩ kũrĩ ikundi ingĩ mwanya mwanya ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio cikĩ participate mĩario-inĩ ĩno. Okay, tareke ngũrie kĩũria gĩngĩ, wakiri, tũtanathiĩ kwĩ mheshimiwa Ikonya. Mũng'ethanĩro ndĩraigua makiuga nginya andũ arĩa othe magurarire hĩndĩ ya maandamano mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhĩrwo mbirũ nĩ thirikari. Gaka to kaũndũ ka escalation? Okay. Is it even- Ũkiuga ũhoro wa andũ arĩa magurarire, ndũngĩmenya, ndũngĩra thirikari marĩhe tondũ ndũngĩmenya nĩ magurarire atĩa, nĩ a magura so, No mũng'ethanĩro nĩguo ũroigire, yes. Maandamano-inĩ rĩ, nĩ hakoragwo maũndũ maingĩ mũno ma gĩthemba kĩu, no ũrĩa hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ atĩrĩrĩ, maikare thĩ marĩrĩrie kũrĩ maũndũ mamwe marĩa mariuga atĩrĩrĩ, haha rĩ, nĩ twagũagũa, twauga marĩa tũra demand iria twarĩ nacio haha nĩ twanyihanyihia, na inyuĩ iria mũrarĩ nacio mwena ũrĩa ũngĩ mũnyihanyihie. Ũguo nĩguo mĩario yaragio. Mũgakorwo mũcetete kĩndũ kĩndũ kĩrĩ too high, kĩndũ kĩrĩ igũrũ mũno. Mwakinya mĩario-inĩ, metha-inĩ ya mĩario rĩ, rĩu mũkanyihanyihia kana mũkagũa. Koguo kaũndũ gaka ga kuga aya marĩhĩrwo ngarama ya thibitarĩ nĩ Ici nĩ ta thirikari. rĩu nĩ maugĩte atĩrĩrĩ, IEBC Gaka nĩ kaũndũ ga gũtũma mĩario ĩkĩke kana nĩ kũharagania? No nĩ kaũndũ maraheana metha-inĩ. Mũndũ aigagĩrĩra maũndũ mothe metha-inĩ. Ndũngiuga nĩ kũharagania tondũ rĩrĩ nĩ kaũndũ marauga atĩrĩ nĩ gacirĩrĩrwo karĩ metha igũrũ. Nĩ ũrona nĩ maugĩte atĩrĩrĩ, IEBC commissioners arĩa moimire meke atĩa, macokie. Na thirikari ĩkauga gũtirĩ system ya gũcokia mũndũ wa resignire. Ĩyo angĩkorwo no uma wĩra, gũtirĩ watho ũrĩho wa gũgũcokia wĩra. No rĩrĩ, mau nĩ maũndũ marĩa maraigĩrĩra mothe metha igũrũ. Marauga atĩ twakinya mĩario-inĩ rĩ, na nĩkĩo marenda mĩario yario nĩ andũ othe. Harĩ maũndũ marĩa tũriuga atĩrĩrĩ, okay, maya rĩ matihotekeka, maya mekũhotekeka. Noguo nĩguo mĩario yaragio. So in your view, wakiri, ũroiga mwena wa mũng'ethanĩro wĩ consistent na nĩ ũrenda me mĩario. Consistent na maũndũ marĩa key marĩa marenda. Okay, maũndũ marĩa maugĩte kuma kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩatũmire mambĩrĩrie ũhoro wa maandamano na ũhoro wa kũdemand mĩario ĩno rĩ, marĩ oho. Onakorwo harĩ ũndũ ũmwe kana merĩ marongerera rĩ, mau nĩ maũndũ marauga ma mothe tũgũikara metha igũrũ tũmarĩrĩrie. Okay, reke njigue woni wa Mheshimiwa Ikonya thutha wa ndũmĩrĩri ya ira ya mũng'ethanĩro. Maraugire mĩario no ikare. Reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. O twatua nĩ ũhoro wa kwaria maĩ, twambe tuge atĩrĩrĩ, Raila rĩrĩa agĩte kũrũgama kanitha-inĩ na akiuga he kanitha yamomorirwo nĩ ekũmateithia gwaka, na he mwonjoria aigĩte nĩ egũteithia gũcokia biacara yake, na nĩronire nginya ngathĩti-inĩ ira na ng'enda-inĩ ici cia ũkinyanĩria wa maũndũ makiuga ndarĩ acoka na ndarĩ atũmana. Koguo ambe aone atanamba kuga thirikari anga ĩrĩhe anga ũĩ acierĩire gwakĩra ĩ gĩbĩra ĩ ambe amakĩre. That is number one. Number two, tondũ nĩ tũraria ũhoro wa mĩario ĩno gũthiĩ nja ya bunge ĩ, nĩ ndĩrenda ku understand ũndũ ũmwe, kana nĩ nja ya bunge kũu the precincts of, the, of, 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 of parliament, kana hihi makorwo nĩ mũkawa marenda gũtwarwo ĩ magĩtwarwo Naivasha, kana mararia ũhoro wa institution kana mĩkĩre ya maũndũ ya bunge, tondũ ndirĩ ndĩra understand andũ a Azimio ũrĩa marenda, tondũ niĩ kũringana na niĩ Matiraria ũhoro wa bunge venue, mararia ũhoro wa participants. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, participants aya tondũ nĩ Nĩ MP MPs, mũgwanja mwena ũyũ na mwena ũyũ ĩ, kana mekwaria kana mekwarĩria, no nginya gũkorwo na mĩtaratara ya mũrutĩre wa twĩtaga modus operandi, mĩrutĩre ya wĩra na mataratara mũna, na nĩkĩo maraiga atĩ tũtũmĩre mũtaratara wa bunge. For example, twaria ũhoro wa cost of living ĩ, tũtũngiuga tũ subsidize kĩna, tũngiuga nĩ tũkweheria tax ya kĩna na kĩna na kĩna, cieheragĩrio kũ? Cieheragĩrio bunge. Wanjĩra tume bunge na cieheragĩrio bunge. Bunge ĩ, watho nĩ ũraiga wega biũ kĩndũ gĩtagwo public participation. Ona mĩario ĩyo nĩ ĩtĩkĩrĩtio kĩndũ gĩtagwo public participation. Mũndũ wĩ raia wĩna ũndũ wake ĩ, they should be given a forum ĩ, kũndũ mangĩtwara memorandum, kũndũ mangĩtũma emails, kana kũndũ ĩ mĩario-inĩ ĩyo. Koguo ti kuga atĩ tũtigũ. Okay. But you see, Mheshimiwa, National o ta ũrĩa rĩrĩ, National o ta ũrĩa Dialogue rĩrĩ, ĩkaga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ona rĩrĩ. mwarĩrie nja wa bunge rĩ, marĩa marenda ratification ya bunge magathiĩ gũcenjerio bunge. Nĩguo ndakũra mathiaga gwĩkĩrwo bunge, nĩguo ndakũra atĩrĩ, tarĩu mawatho mothe ona public participation ĩkĩrĩ maũndũ mothe mathondekagwo bunge ĩ, watho nĩ warĩtie ũhoro wa public participation. Koguo maũndũ mothe nĩ mathiaga ona budget ĩgĩthondekwo, ona finance bill, ona CFSP, indo icio ciothe nĩ ciĩkagwo public participation. Rĩu koguo ĩ, andũ gũtirĩ mũndũ ũragĩrio gwĩka kuga ũrĩa ekwenda na kana kũrehe memorandum yake na recommendations yake, no tũtingiuma bunge na mĩtaratara-inĩ ya bunge, tondũ maũndũ maya mothe makahonera oro kũ. Twaria ũhoro wa cost of living, twaria ũhoro wa maũndũ ma kĩ aya, tarĩu ndaiguire maiga atĩrĩrĩ, na nĩ njiguire wagwetwo hau ngathĩti ũgĩthoma ngathĩti magathĩti rũcinĩ atĩ mararegire motion ĩrĩa ĩraheirwo nĩ Kimani wa Ichung'wa, atĩ matioririo na matinamenya gĩũka bunge. That is a lie. Bunge nĩ kĩndũ gĩtagwo ABC, Assembly Business Committee. Assembly Business Committee nĩyo ĩcetaga agenda ciothe cia bunge. Gũtirĩ motion ona ũmwe ũrĩ woka floor ya bunge ũtagerete kamĩtĩ-inĩ ũkahĩtũkio na speaker agacaina. Kamĩtĩ ĩyo ĩikaraga thĩ ũ? Ĩikaraga thĩ opposition leader, that is minority leader, majority leader, group ya mwena ũyũ na ya mwena ũyũ, othe nĩ maikaraga kamĩtĩ-inĩ ĩyo, mathurĩtwo magũikara kamĩtĩ ĩyo. Gũtirĩ agenda ona ĩrĩkũ ĩrĩa yokaga bunge ĩtarĩ approved. Rĩu koguo makiuga matiũĩ, mau nĩ maheni. Ĩ, mau nĩ maheni ma biũ. Koguo na njĩra nguhĩ ndũrona mena wendi wa mĩario? Ndĩraiga atĩrĩrĩ, andũ a Azimio matirĩ na wendo wa mĩario. Hingo ĩrĩa marakorire mwena ũrĩa maraiga atĩ matirĩ na wendi wa mĩario, maraiga maroria na tũgaikara thĩ rĩ, ona nĩo mararehe motion ya kuga tũikare thĩ Thursday ĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa. Marona atĩrĩrĩ, tondũ o matiendaga ĩ, marambia kũrehe kĩrĩa. Ta rĩu njuga atĩ andũ macokio wĩra, andũ mabutire wĩra, mũndũ wandĩkire marũa agĩbuta wĩra, ũngĩmwarĩrĩria atĩ we atĩ acokio wĩra na nĩwe wandĩkire marũa ndekwenda wĩra. Adin okorwo matikwenda Gatonye, no ririkane bũrũri na he he ciugo igwetirwo nĩ gĩkaba cia He bata mũndũ mũno ũngĩbuta makĩria wĩra haha. nĩ kuona ona ndathiĩ harĩa He tribunal ciugo cira wakwa nĩ he mũtwe. ciugo cia bata mũno igwetirwo nĩ gĩkaba haha. Tũtikareke bũrũri ũyũ ũkinye harĩa Sudan ĩkinyĩte, na maũndũ mau matiambagia na njĩra ingĩ, mambagia o itherũ o itherũ-inĩ rĩrĩ ũguo ũguo ũguo. Aya, reke tũigue Gĩkama. Maũndũ maya mambagia ona itherũ mwena ũcio wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari manjĩrĩria itherũ, ti atĩ nĩ mwena wa mũng'ethanĩro wĩ ika, no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ itherũ rĩa mĩahũ ĩrĩ rĩrehaga ithako rĩu rĩ Sudan kana mbara ta icio ciĩ Sudan. No Gatonye, reke twaragie ũhoro wa ma, na nĩma mũndũ ũyũ gwĩtwo Ikonya nĩ aikaraga na wabici nene, tondũ nĩ araikarĩte na majority leader na agakĩmenya ũhoro wa motion ĩyo. No mũthenya wa ira rĩ na ndĩraiga ũguo atwĩra tiguo kũrĩ na ndaiga ũguo nĩ tondũ no ũkorwo nĩ mararĩtie nake no tiguo kũrĩ. Mũthenya wa ira tũrambire tũraheo press conference ĩrĩa tũrambire kuona rĩ ĩrarĩ ya mwaho wa Azimio. Press conference ĩyo araigire atĩrĩrĩ hena motion ĩrehetwo mbunge nĩ mũndũ wĩtagwo majority leader kana mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Gĩkũyũ na etagwo Kĩmani wa Ichung'wa na aratwarĩte kuga atĩrĩ nĩ tũrenda mĩario yambĩrĩrie. No speaker amũkĩra motion ĩyo rĩ nĩ araheanire communication yake arauga atĩrĩrĩ tũtingĩreherwo motion nĩwe mũndũ wĩtagwo majority leader mũtambĩte kũiguithania na minority side of it tũmenye atĩrĩrĩ tũroka kwarĩrĩria kĩ. Icio nĩcio ndiũĩ amĩta modus of operandi anga ndũĩ ndikĩũĩ gĩthũngũ mũno tondũ ngĩkoragwo haha igũrũ no nĩ njũĩ nĩ terms iria cikũhũthĩka thĩinĩ wa mĩrutĩre ya wĩra. Kamĩtĩ ĩyo ĩkũheo ihinda rĩigana atĩa no mũhaka tũkorwo tũiguithanĩtie na nĩho Opiyo Wandayi augĩte atĩrĩ na harĩa kabere gũkorwo na mĩario mbere ya mĩario. Rĩu mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo majority leader nĩ aretĩkĩrire gũkorwo na mĩario mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa kwanjĩrĩria wĩra. Na motion ĩyo araiga mau nĩ marũa, ĩyo ti motion, mau nĩ marũa maratũmĩirwo minority acio a Senate na aya angĩ na arĩa maratuirwo ma chairman. Mũrũngara nĩwe chairman wa mwena ũyũ wa Kenya Kwanza nake Otiende Omolo mwena ũrĩa marũa magĩtũmwo nĩ maragĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ Kĩmani wa Ichung'wa rĩ nĩ niĩ ndĩramũthikagĩrĩria mbunge ũyũ rĩu ena mũtaratara wa mbunge na niĩ tondũ njoyaga ũrĩa arauga rĩ in fact ona korwo nĩ tũthiĩ data-inĩ ya insert cia Kameme nĩ ũkuona araugire atĩrĩrĩ nĩ ndetĩkĩra ũrĩa speaker wauga twambe tũgĩe na gĩikaro na tũkagĩa nakĩo Thursday na nĩ mũthenya wa rũciũ. Acio ma chairman minority leader na majority leader tũcemanie a Senate na aya nĩguo tũgĩe na mũtaratara mwega. Njoke njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwerwo mũroka kwaria rĩ mũtinaheo kaũndũ gaka nĩ gũgakorwo na public participation nĩ gũgakorwo na kĩ koguo nĩkĩo mũndũ wa Azimio arona atĩrĩrĩ reke nyongerere maũndũ ĩ kũngĩgagĩkinyanĩra tũtigagĩkorwo na mweke wa gũkorwo hena public participation rĩ ngĩtie tũkorwo na andũ maretwo mawakiri haha mangĩtwo advice na andũ ataramu mangĩka ũũ no nĩguo tũgĩtua matua marĩa tũgũtua rĩ tũgĩtue makinyanĩru ta Azimio naguo mwena ũyũ ũngĩ rĩ ũgakiuga na ithuĩ nĩ tũgakorwo na aya na aya. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũ-bargain kana kũ-negotiate ũthiaga na maũndũ maingĩ no ti mothe metĩkagĩrwo na nĩkĩo kwĩna mĩario. Mĩario ĩyo angĩkorwo acio nĩ endi bũrũri whether nĩ Kenya Kwanza kana nĩ Azimio magĩrĩirwo nĩ gũtũhega product karonania aya nĩ mendete bũrũri. Okay, tũthiĩ kwa mheshimiwa matigane na thaburia mũtu nĩ ũragũire. Nĩ tũkwaria cia mũtu. Mũtu ũcio ũrendio kũ mheshimiwa nĩ ũgũrĩte? Ĩni ndakĩgũrire Quickmart ya thĩ ndĩguo ira. Fine. Na ũririkane atĩrĩrĩ president araigire atĩrĩrĩ mheshimiwa Mũtonyo nĩ wonete ũkũgwa kiumia gĩkĩ na ũmenye twĩ Wednesday na ũrende mũtu wambĩtie kũgwa. Mbembe ciokire iyo nĩ wonire wĩingĩ. Ona he kĩũria gĩkama egũkũrĩtie kĩgiĩ maguta tondũ thogora wa mũtũrĩre to mũtu peke yake. Nĩ toguo tugĩka atĩ no rĩu thaburia nĩ betũrũ ndĩgĩkĩragwo thuburia nĩguo ũhoro wa mũtu. Mbere mheshimiwa we nĩ wonete mũtu ũcio wa raithi? Well, ndithiĩte nduka no nĩ ngũthiĩ. Koguo ndũwonete na njĩra ngũthiĩ ũmũthĩ. Nĩngoka na nja njega baratha-inĩ ĩno ĩngĩ. Woria kana mwena wa mũng'ethanĩro na kana mwena wa Kenya Kwanza hena andũ maronania wendi mwega. Gĩkama nĩ atarĩria wega mũno ona ndikwenda gũcokera atĩ Kenya Kwanza nĩ yonanĩtie already commitment yao ya wendi mwega na njĩra ya gũkorwo atĩ nginya nĩ magĩtĩkĩrĩte mĩario mbere ya mĩario. Mwena wa mũng'ethanĩro tũtingiuga ũguo. Mũcemanio ũrĩa marekire ira nĩ ũratuonirie wega atĩ andũ aya matirĩ tayari gũkorwo na no marekite nĩ tondũ wa motion ĩrarĩ ya Kĩmani wa Ichung'wa nĩ wega gũkiria ũguo. Nĩ wega no ũririkane nĩ maracenjirie nginya operations ũrĩa maragĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩaria tondũ nĩgetha gũthondekwo kamĩtĩ ya andũ aya mũgwanja na nĩ ũraririkana ona baratha ĩyo ĩngĩ ndarehire thĩna mũno na timu ĩrĩa yathurĩtwo nĩ mwena wa Azimio tondũ ũngĩndehera Ledama Olekina ũngĩndehera David Kosing ũngĩndehera Sifuna na Millie Odhiambo hatirĩ mĩario tũroka kwaria. Acio nĩ moĩkaine nĩ andũ a ngũĩ nĩ andũ a bunjo nĩ andũ a maandamano na koguo process ĩno kuma harĩa manjirie gũthura andũ aya nĩ monanĩtie matirĩ serious na gũkorwo na mĩario mĩega. Kĩrĩa niĩ ndĩreciria Raila Odinga areka thaa ici nĩgetha arehe mĩario ĩno rĩu nja. Rĩu Raila Odinga arenda kũrehe kĩũndũ ta kĩrĩa gĩa 2008 kĩrĩa kĩa National Accord nĩguo kũgĩe na mũndũ wa gũikara thĩ ũgũkota gũikaria andũ aya ta ũrĩa Kofi Annan ekĩte. Na niĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ĩno kwanja ya makesi maya ma ICC former president mwenyewe Uhuru Kenyatta Aki question Raila Odinga akimuria niki gitumaga hindi ciothe kwina maundu manene ma bururi uturaga wendaga to import capacity kai utangikuria capacity iyo thiini wa bururi uyu twitikie andu aya aitu twi nao aya atongoria mathuritwo ni andu magathurimwo magathie through process ya campaign na ni na mheshimiwa Ikonya no tukwire gwika campaign ti undu muhuthu ungigakinya ni watuika wa kuheo kura na cigana ni thabarĩ ĩkoragwo ĩ ndaihu mũno. Andũ aya othe me thĩinĩ wa nyũmba ya Senate na nyũmba ya bunge maikarĩte hau na magathurimwo nĩ andũ na magathurwo na makaheo rũtha rũu rwa gũthiĩ gũikara thĩ. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa Kenya Kwanza yathurire andũ ndũrĩ wĩigua Kenya Kwanza ĩcokete ikinya ona rĩmwe thutha rĩa kuga mwaga gũtũrehera andũ aya nĩ tũgwĩka ũũ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ODM na Azimio yarehire andũ ao matũraga mathretenaga nĩ tũgwĩka maandamano rekerera mathani ĩno ĩthire nĩ mũgũtũtambũra nĩ mũhaka tũthiĩ ka mũkũnji rĩu nĩ tũkũruta hinya kuma kũrĩ atongoria arĩa athure rĩu tũũtware kũrĩ andũ arĩa mamaikĩirie kura. Na the moment wanjia kũigua rĩu mĩario ĩyo ũkamenya mũndũ ũcio ndarĩ tayari gũkorwo agĩikara thĩ nĩgetha makorwo magĩcirĩrĩra. Meciria makwa nĩ atĩ Raila Odinga rĩu thaa ici eroreire maũndũ macio merĩ, National Accord ĩrĩa ĩgũcoka ĩmũrehere yuke turehere ũritũ ũngĩ wa gũkua mũrigo wa referendum tondũ rĩu hau nĩho rĩu arorete tondũ nĩ katiba rĩu arenda gũcenjia nĩgetha accommodate-wo tondũ ndarĩ etikia atĩ andũ ta Musalia Mudavadi arĩa maratũrĩte marĩ andũ ake a moko nĩo ma prime cabinet secretary thĩinĩ wa thirikari mũthenya wa ũmũthĩ acoke rĩu kuma hau anjie gwĩtia thirikari nuthu. Na hau nĩho rĩu Raila Odinga rĩu erekeirie mĩguĩ yake na ũma nĩ atĩ Raila Odinga na mwaho wa Azimio ndũrĩ tayari gũkorwo na mĩario kũringana na ũrĩa maiguithanĩtie na kĩrĩa gĩatũmire mathondeke timu cia andũ mũgwanja. Reke tũthiĩ kwĩ wakiri na tũtanakinya kwĩ wakiri ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa thabuni mwega, thabuni wa ndeto. Ũyũ nĩ thabuni ũrahukia germs mĩthemba yothe. Kĩmera kĩheo nĩ kĩmera gĩkoragwo gĩ kĩa homa tondũ mũndũ nĩ agĩathimũrire na mũndũ ũcio agĩathimũra acoka rĩu agĩkũgeria kana ahutia handũ nawe wakahutia tũndũ tũu tuothe tũgagĩcoka gũkorwo atĩ rĩu nĩ twacũngĩrĩria homa ya andũ aingĩ. Wĩna gathabuni gaka ka ndeto germs ciothe iria irehaga mĩrimũ nĩ igũtuĩka nĩ ciahukio. Ririkana kwĩna thabuni wa ndeto maita merĩ, kwĩna thabuni wa ndeto wa gwĩthamba moko na kwĩna thabuni wa ndeto wa gwĩthamba mwĩrĩ. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto icio makĩria na no ngũthiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wa ũtungata wa Showmax. Na Showmax nĩ ũtungata wa online harĩa ũngĩyandĩkithia wĩroragĩre movies na ibindi iria ũkwenda. Wĩna Showmax mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Thursday rĩu wĩ mũrũmbũiye na series mwaki mwaki. Hena series ĩretwo Second Family, ĩno nĩ series ya gũkũ Kenya. Second Family nĩ rũgano rwa mĩciĩ ĩrĩ ĩharaganĩte. Hena mũciĩ wa Gatahi na hena mũciĩ wa Lang'at. Na rũrũ nĩ rũgano rwa mũthuri ũmwe gĩkĩ nĩ gĩtang'a kĩnene kĩa mĩaka 57. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ ahurũka na ahurũka nĩ acokire gũtiga mbeca nyingĩ mũno na thiri ciake cigĩcoka kũmenyeka. Na hau nĩho mbara yacokire kwambĩrĩria gatagatĩ ga bamĩrĩ makĩgeria kũgayana ũtonga ũyũ wake, ciana cia mũtumia ũyũ wa mbere kana mũtumia wa mbũri na ciana cia gacungwa gaka gaka ga kando acio nĩo me mbara-inĩ. Gũgũikara atĩa wĩrorere series ĩyo thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa Showmax. Wakiri tũtanoka kũrĩ weke menyithie mũthikĩrĩria nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 4 ĩgatigaria ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deja Vu Technologies Limited. Wĩgũrĩre macini ya ATR kuma Deja Vu Technologies Limited. Kwĩna Teams hardware kana e-Teams nĩyo software. DJV A-Class nĩ macini ĩigaga mwaki o ĩkĩrutaga wĩra. Gũra rĩu ũthomithio kũhũthĩra na after sales support itũ nĩ njega. Nĩ twendagia indo ingĩ ta software cia nduka, computers, laptops, POS hardware, printers, CCTV na indo ingĩ nyingĩ cia IT. Tũcerere Mombatha harĩa Mapembeni, no tũcerere Eldoret, Kisumu, Nakuru, Nyeri, Meru kana main branch itũ Nairobi. Showroom njerũ na nene Transforce Building, Moi Avenue, hakuhĩ na MKU Towers. No tũhũrĩre thimũ 0111 053 100 0111 053 100. Haya, tũcokererie na ũririkane namba ya kambuni ĩno ĩtagwo Joy Millers Limited. Aya maragũthondekera nginya irio cia mahiũ, nĩguo gũtarĩria irio cia mahiũ nĩ irĩkũ. Namba ĩno yao ya thimũ nĩ 0723 730 539. Wakiri, gwatuĩka ici nĩ njemo cia Raila nĩ arenda kwenyũrĩrwo thirikari nĩ kamũgate nuthu. Raila menye nĩ augĩte na aracema. Sorry, nĩ augĩte na koiga atĩrĩrĩ ndarenda mũgate nuthu. Ndũĩ to mũhaka atwĩre ahithũrie kandi ciake ciothe, no atwĩre okay, kũri ithuĩ tũragĩthiĩ kũringana na ũrĩa agĩtwĩrĩte nĩ arauga ndarenda mũgate nuthu. Tũ examine mĩtugo yake. No rĩrĩ, reke tũrore wega ona historically. history ya bũrũri ũyũ witũ, maũndũ marĩa mothe manakinyanĩra. Ũngĩrora kuma hingo ya independence, rĩrĩa gwathiagwo kĩrĩa gĩtagwo Lancaster Conference, nĩ ndereti yaragĩrĩrio nĩ andũ maikaire handũ makarĩrĩria. Akorwo nĩ kũrĩ watho ũrĩcenjio, ũgacenjagio. Nĩ ũririkana ona tũgĩũka gũcenjia kĩbungo kĩrĩa gĩtagwo gĩa section 2A, 2A, kĩrĩa kĩarehire multipartyism. President Moi etire conference, agĩta conference na akĩiguithia outside parliament, na akĩmaiguithia atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcenjia kĩ katiba ĩno nĩgetha tweherie that section ĩyo, na magĩcoka magĩthiĩ bunge, ĩkĩehererio bunge. Ũngĩrora ũhoro wa National Accord, yambĩrĩirie kwarĩrĩrio maũndũ marĩa mothe maragĩrio nĩ Kofi Annan, makĩarĩrĩrio, nĩrĩo gwacokire tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩgĩa National Accord, tũkĩgĩa na gĩtĩ kĩu kĩa prime minister na that arrangement ya thirikari. Koguo kaũndũ karĩa twĩnako haha ti atĩ nĩ kaũndũ kageni mũno. Ũngĩenda kũmenya nĩ kageni, ũngĩambĩrĩria gũthikĩrĩria andũ arĩa marakarega kuga atĩrĩrĩ, atĩ twĩna mbunge haha, nĩ twamathurire. Institution ici ingĩ onacio no institution cia Kenya, cia bũrũri wa Kenya. Andũ aya angĩ othe ũraigua makiuga, tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ religious institutions, nĩ kũrĩ na NGOs, nĩ kũrĩ na ikundi ingĩ nyingĩ mũno, na icio ciothe nĩ institutions cia bũrũri ũyũ witũ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, andũ I mean, mwena wa mũng'ethanĩro, ndige kuga nĩ ithuĩ tũroiga, njuge mwena wa mũng'ethanĩro ũroiga atĩrĩrĩ. Okay, nĩ ithuĩ tũrakiuga ũguo, ndũkanjĩre ndege. Reke tũkiuge atĩrĩrĩ, tũrakiuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩguo mheshimiwa arenda njuge. Mĩario rĩ, mĩario ĩno yarĩrĩrio yothe no ĩrĩcoka ĩcokio bunge, no rĩrĩ, input ya mĩario ĩyo rĩ, na nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo na public participation? Ta rĩu ũngĩũria bwana Gatonya, nĩkĩ gĩatũmire gũkoragwo na public participation? Public participation nĩ kuga atĩrĩrĩ, watho ũtanahĩtũkio rĩ, mũingĩ ũrĩa wothe ũngĩ, onakorwo nĩ wathurire ambunge, ũkamba ũkareherwo maũndũ maya mothe, tondũ rĩrĩ, katiba nĩ yugĩte ene bũrũri, the first, the sovereignty ya bũrũri ĩkorwo na andũ, the public, okay, the people acio nĩo ene mawatho, nĩo ene katiba. Koguo mawatho magĩthondekwo makarĩrĩrio nĩ andũ arĩa angĩ, magacoka magacokio rĩu bunge, magathondekwo kĩwatho. Na hau gũtirĩ ũndũ mũgeni hau, gũtirĩ ũndũ. Akorwo ũguo nĩguo ũragĩtũma mwena ũrĩa wa thirikari uge atĩ Raila nĩ nuthu mũgate arenda rĩ, ona nuthu mũgate angĩgĩkĩrwo, you see, bũrũri nuthu mũgate nĩ mũgate wa andũ. Listen, listen, thikĩrĩria mheshimiwa, ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũingĩ, listen. Tũrĩ ũhoro wa nuthu mũgate. No, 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 wait, No, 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 gũtirĩ ũhoro wa nuthu mũgate. Ũndũ ũyũ wakiri. Tũrauga atĩrĩrĩ. Wakiri wakiri reke ngwĩre. Wakiri we wĩ mũgitĩri wa watho. Listen, listen. Na nĩwe ũrĩa watho ũraria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano. Watho ũcio no Na mũndũ ũcenjio. ndangĩcinda gĩthurano Tũrauga agete atĩrĩrĩ. Mheshimiwa Tũrauga Ikenya, reke atĩrĩrĩ. reke Watho mheshimiwa watho ũcio wa reke wakiri arĩkie. No mheshimiwa ndũnawamaka nĩ ta wena mũgate waku wa mũciĩ, ti wa mũciĩ. Gũtirĩ mũgate nuthu. Nĩ ũrĩa wendirwo gwaku. Katiba ĩrĩa twĩnayo rĩu rĩ, ĩthondeketwo nĩ andũ, Mr. Gatonya. Okay, okay, wakiri Katiba ĩrĩa arĩkie. twĩnayo ĩthondeketwo nĩ andũ, nĩyo tũrageragia, ĩrageragia kũgarũrwo through BBI. Na ũririkane BBI ona ndĩakinyire kũrĩ andũ, yambire ĩkĩrũgamio nĩ igoti. It is still there. Ĩngĩenda gũka revive at kahinda gagoka nĩ ka revive. No watho rĩ, andũ mangĩenda gũthondeka watho macenjie mauge nĩ kũgayanwo mũgate rĩ, ona ũngĩgayanwo maita mana, tiga rĩu merĩ ma Raila na Ruto, ona no ũgayanwo nginya maita mana na matano. Koguo rĩ, ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩ, let the people participate. Reke Wakiri ta inũka ũrĩa gũtirĩ ona kenyũ. Ũinũke na ũthiĩ ũrĩa andũ anyu. Reke Gũtirĩ tũthiĩ- ona reke tũthiĩ kenyũ. tũkũrĩe. Gũtirĩ ona kenyũ. Na mheshimiwa, o rĩngĩ, o rĩngĩ ti mũgate wa gwaku ndiro. Ĩĩ, he thĩna ũmwe Raila Tondũ ũrĩa wambũrũrũka. Raila kĩte atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa Raila arĩ na hinya mũingĩ, hingo ĩrĩa Raila arĩ No kona inũkĩte na mbũbũrũ wa. He ũndũ ũmwe Raila Ona mwambia he kũmĩcema. disadvantage ĩmwe Raila nayo nene mũno. Okay. Hingo ĩrĩa arĩ na hinya mũingĩ, hingo ĩrĩa ahotaga gwĩka demonstrations iria ciarĩ nene ĩ, andũ aingĩ arĩa makoragwo nao ĩ nĩ matuĩkire busy. Orengo nĩ atuĩkire governor. Mũndũ ũgwĩtwo Joho akoragwo na gũkũ America. Andũ arĩa othe matũraga nao barabara ĩ matuĩkire busy na makorwo na maũndũ ma gwĩka. Rĩu nĩkĩonaga rĩrĩ, ona kahinya karĩa akoragwo nako rĩu ĩ kanene ga gũtinda agĩtica andũ rĩu nĩ kathirire, tondũ rĩu nowe ika na Martha hau. Mudavadi ndakĩonire wĩra, mũndũ ũgwĩtwo Wetangula ndakĩonire wĩra, Boni Harware ndakĩkũria mwena ũngĩ ndagĩkati. Rĩu koguo andũ arĩa atigĩirwo nao ĩ, acio arenda maĩ nao ĩ, marĩ o handũ makuguthũkaga, ũkaigua nĩ mũtũme nĩ mbunge ya America kĩ, rĩu matironeka hingo ciothe, ti idlers. Koguo reke tũtige gũtua bũrũri ũyũ wa idling. Twamba tũiga ũhoro wa thaburia, twambe tũtigane naguo mũtu nĩ tũrandihikirie ũhoro waguo. Tũkĩaria ũhoro wa betũrũ, betũrũ ndĩkĩragwo thaburia, ona thitima ndĩgeragĩra thaburia-inĩ. Rĩu koguo ũhoro wa thaburia twambe tũtige kĩrĩa. No he kĩũria Bwana Gĩkame ekũrĩte nĩ ngwendaga tũtige twacokia kĩũria kĩu atĩ betũrũ ĩno ĩrarehirwo ĩ Twambe tũrĩkie haha nĩ tũgũka hau mheshimiwa. Gatonye. Ndũngĩtweheria ũhoro-inĩ ũyũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona slice ona ĩmwe gũtirĩ kĩndũ kĩragaywo. Aya, sawa. Maũndũ maya ngwĩciria twa conclude ithuothe haha tũiga atĩrĩrĩ, andũ a Azimio matirĩ na bata na mĩario. Okay. Na nĩ maroneka matirĩ na bata na mĩario na nĩ mehereire ũhoro wa mĩario rĩu, koguo tondũ nĩo tondũ nĩ tũraheanĩte opportunity rĩu mamenye rĩu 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 moka na ithuĩ tũkĩorwo no Ona andũ a rĩrĩ. ona gaceci kamwe mũtikũma. Ona slice Gatonye. Okay. tiga ũguo Gatonye. no ndika he mũndũ Aya, warĩ gĩtũmi tũthiĩ gwĩka he mũndũ warĩ mheshimiwa. mandĩko-inĩ warĩire crumbs cia mũgate atĩ cia gwĩta rungu rwa metha, rĩu nginya ũitĩki gũtirĩ kĩndũ mũrarĩa. Ĩĩ, Okay. ũhoro ũcio o Gatonye. Gĩkama gĩthiĩ na mbere na nĩ tũroka harĩ we Gĩkama bohurũke wa nini. Showmax ũtungata wa online haha ũngĩyandĩkithia no wĩroragĩre thenema o iria ũkwenda. Nĩ ndakwĩra mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Thursday hena series ĩretwo Second Family, na haha nĩ mũciĩ wa Gatahi na mũciĩ wa Lang'at nĩ marigainie. Mũthuri ũyũ ũmwe nĩ gĩtonga wa mĩaka 57, nĩ ahurũka, nĩ atiga mbeca. Gũgũthiĩ atĩa? Thiri ciake nĩ ciambia kũmenyeka, nĩ kwagĩa ngucanio cia mũtumia wa mbũri na gaka gacungwa. Haya, tũthiĩ gwĩ Gĩkama, no ririkane loto ithaa rĩrĩ kĩnĩkĩra nĩ megũkorwo magĩkandũrwo ya ciringi 1,000,000. Mũndũ ũrĩa ũgũkorwo e mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ mũndũ ũgũthaka na ciringi kuma 50 nginyagia ciringi 1,000, acekere thĩinĩ wa Mpesa paybill number nĩ 777 000, account name kiugo Kameme. Gĩkama. Gatonye, mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka akĩrĩkia ndũmĩrĩri yake ararĩkirie kũngĩaga gũthiĩ ũguo no tũthiĩ mũrũrũngano. No ũrarĩ ũndũ wa gatatũ wa kũrĩkia. Wa mbere ũrarĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩtie mũtongoria wa mwena witũ wa aya twacagũrire wĩtagwo Otiende Amolo ethane na acio angĩ, tondũ as a coalition we are committed gũkorwo no tũgĩe na mĩario. Ũguo noguo kũrathire thĩinĩ wa mbunge. Mũndũ wĩtagwo Kimani wa Ichung'wa nĩ araigire we are committed gũkorwo na mĩario. Nake mũtongoria wa anini wĩtagwo Opiyo Wandayi ũrĩa ũrũgamagĩrĩra Azimio kũu araiga we are committed gũkorwo na mĩario. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ nja-rĩ, tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, no kwĩ handũ hakinyaga wĩ mũtongoria wa bũrũri ũgĩtongoria Kenya ng'ima ũkanjĩrĩria gũconsider maũndũ mangĩ, ti gũconsider atĩ mũgate waku nĩ broko kana nĩ sliced. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũngĩtua kwaria ũhoro wa ma rĩ, mũndũ ũgwĩtwo deputy president wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, atwĩrire ĩno nĩ kambuni nĩ iragayanwo na already nĩ ngayane, koguo tũcira ici nĩ tũingĩ na mũgate ũcio nĩ wa mũingĩ ti wa to ĩtoguo twakĩrwo ndũĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ikonya nĩ ambũrũrũka mũno, ndarigwo kaĩ mũgate kaĩ mwagĩthiĩ gũtunya Ikonya mũgate wĩ kanua. No ũndũ ũrĩa wĩho Gatonya nĩ atĩrĩrĩ, there comes a time arĩa ũroraga rĩrĩ, ona tũkĩaragia ona tũgĩcacagia ũteti bũrũri-inĩ, no mũhaka wambararie maũndũ ĩ ũrore ũrĩa bũrũri ũrakũra, ũrore wone atĩrĩrĩ, twathiĩ ũũ tũthiĩte rĩ, nĩ gũte tũrate hatirĩ kũgain. Niĩ ndaugire atĩrĩrĩ, to mũhaka ĩtwo nĩ nuthu mũgate, to mũhaka ĩrwo nĩ thirikari yagayanwo, no nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gwethwo ga solution gegũtũma atĩrĩrĩ mũndũ aiguage atĩrĩrĩ nĩ aiganĩra. Mathĩna maya mothe tũkoragwo namo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ arateng'eranĩtie aramici na inji, na nĩ mona wa kĩmici na inji ndũkĩheagwo gold, no nĩ ũheagwo kĩndũ gĩtagwo gwĩ silver na bronze. No gũkũ bũrũri-inĩ wona wahotwo gũtirĩ kĩgera kĩngĩ Wĩinũke. ũngĩkorwo nĩ ũinũke. Na to make the matter worse, tene nĩ gwakoragwo kwĩ gaigai tondũ nĩ wakoragwo ũrũgamĩte kĩa mbunge. Rĩu arĩa othe marokĩte na thutha waku nĩguo mone itĩ na kĩama kĩa ODM kana kĩa Jubilee, othe nĩ maronire na me mbunge, ona in fact nĩ makũgarũrũkĩte, no ti atĩ ndwamateithia. Ndũĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ikonya ndararora ũguo. Orengo enyitithanirie na mũndũ wĩtagwo Raila nĩguo one gĩtĩ. Ambunge aingĩ menyitithanirie ũguo me kũu nĩ tondũ nĩ menyitithanĩtie nake, no tondũ we ndegwatĩire rĩ, rĩu akoragwo ahana ũguo, nĩkĩo ũroneka kaĩ e wika. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ageretie, na tondũ o manarũgama na nĩ matwĩraga rĩ, Ũmũthĩ nĩ waria ma kwaria ma pure atĩ Ĩ, mũndũ ũcio nĩ arũga- maretha na njĩra ĩngĩ tondũ nĩ magire, no ũmũthĩ at least au no Hatirĩ na thĩna, mũndũ nĩ ahĩtaga ngima ona kũu ona inyuĩ no ngima mũrahitana, nĩkĩo mũreita kambuni, no kĩo mũreita kambuni tondũ nĩ mũra benefit na ngima ĩrĩkũ. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, angĩkiriĩtĩrwo gũkorwo atĩ kwĩna wabici ĩretwo nĩ ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Ũguo nĩ ng'aragu. Amba ũtige o nĩ tuge nĩ ng'aragu, tondũ ona inyuĩ rĩ, ona arĩa me thirikari-inĩ nĩ kũrĩa mararĩa ĩ, tondũ matiragĩũka burĩ no maheagwo mũcara. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Andũ othe no tau tau. Ĩĩ, andũ othe nĩ tau tau, gũtakĩrĩ mũndũ wĩ hau arakiuga rĩu nĩ kwagĩrĩte. Ona ũngĩigua makĩaria rĩu ti ũrĩa kũrarĩ, rĩu nĩ kwagĩrĩte. Kwagĩrĩte mwena ũrĩkũ? Ithuĩ ndĩraigua Mũkenya ndarĩ araigua feeling ĩyo, no ũcio nĩ anjĩtie kũigua nĩ kwagĩru, koguo he kĩndũ kĩrĩa arakĩrĩa. Okay, kinyia hau gĩkama. Wa mũico biũ Gatonye nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca ici ciĩtagwo cia mũingĩ rĩ, ko nĩ imenyekane atĩrĩrĩ, tũngĩcreate wabici ya mũng'ethanĩro ũheagwo kĩgĩna fulani rĩ, nĩ njega gũkĩra gũkorwo na mũrũrũngano ũtoĩ ũrĩhũthagĩra mbeca cigana o mũthenya. Maũndũ macio tũgũka o hanini tu. Thabuni wa ndeto nĩ mwega ta thaa ici ũguo kwĩna mũtuthũko wa kahoma, kwĩna kĩũndũ gĩkĩ kĩa homa, ũgĩthamba moko na thabuni wa ndeto nĩ ũkũngia germs ciothe iria irehaga to homa ona mĩrimũ ĩngĩ. Koguo gũra thabuni ũyũ na nĩ ũroneka nduka ĩyo hakuhĩ nawe na thogora naguo nĩ wa mũhuko waku. O rĩngĩ ũhoro wa Showmax nĩ ndakwĩra, na nĩgetha wĩyandĩkithie kana wĩrĩte gũ subscription ũrĩa ũreka, ũraingĩra rũrenda-inĩ rwa www.showmax.com na no ciringi 300 peke yake. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ nĩ ũraheo free trial period ya thikũ 14. Ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra Lotto nĩ ũĩ nĩ megũkorwo magĩka draw, na meka draw he mũndũ ũgũkorwo akĩinũka na ciringi mirioni ng'ima. Thaka na ciringi kuma 50 ciĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill namba nĩ 777 0. Mũcima Mũtonyo wĩna ndagĩka ĩmwe tu. Thank you mũno. Ngwendaga kwĩnyitithania na mĩario ya Gĩkama wa Mwaũra 100 kwa 100. Aria maũndũ ma bata mũno. Atĩ Raila Odinga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ aracaria, aracaria gaturwa ga kwĩnyitĩrĩra. Ti ũhoro wa cost of living, ti ũhoro wa maũndũ macio mangĩ mothe ũraigua, nĩ ũhoro tu wake mwene gwĩcarĩria gĩtĩ gĩturwa kĩa official opposition kana ingĩre thĩinĩ wa thirikari. Reke ngwĩre Gatonyo, wĩtĩkie thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ yamuoneire haraihu. Yaingĩra ũguo ũndũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi erirwo eke eta Attorney General wa bũrũri ũyũ, nĩ acarie mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ kũhĩtũkĩra mbunge kana kũhĩtũkĩra nyũmba ya Senate nĩ gũgũthondekwo office ya official leader of opposition. In fact magĩthiĩ na mbere makiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtigĩrĩre andũ aya nĩ maiganĩra, tũkuoya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga e official leader of official opposition atuĩke tarĩ mũmbunge, aikarage thĩinĩ wa mbunge akaragĩrĩria maũndũ ma mbunge kũu. Nake ũrĩa warĩ running mate yake Martha Karua nake aheo gĩturwa thĩinĩ wa nyũmba ya Senate, nake aikarage Senate atwarage maũndũ macio ma mohoro ũcio. Na njĩtĩkanie na Gĩkama atĩ it is not fair atĩ mũndũ waheo kura mirioni icio ciothe almost ciatigarĩtie 100,000 cikinye mirioni 7 acoke atũtuĩke e heho-inĩ, na MCA wamũcuhĩrĩre kagoti agĩthurwo na kura 3,000, mũmbunge wathurwo na kura 20,000, gavana wathurwo na kura 100,000 na senator na women rep othe nĩ mararĩa mĩcara na mũndũ ũyũ enja e heho-inĩ. No maya nĩ mathĩna mao ma kwĩyendera. William Ruto deputy president hĩndĩ ĩrĩa ya kũrĩa Bomas nĩ amoririe kĩũria kĩu, akĩmũria kaũndũ gaka ka winner takes it all mũraiga nĩ mũgũga solve na BBI rĩ, mũragathondeka na njĩra ĩrĩkũ? Gwatuĩka atĩ nake ena mũhano mwega wa akĩmunya hĩndĩ ĩyo me leader of majority na arĩa angĩ, akĩmũria tarĩu kwa mũhano nginya kwa Nyuna rĩ, tũngĩoya Raila Odinga na Kalonzo na tũmahe iturwa rĩ, nĩkĩ gĩgwĩkĩka kũrĩ a Musalia Mudavadi, a Moses Wetangula na Munya na arĩa angĩ Isaac Ruto arĩa marĩ mwena wa NASA na marĩ ma principles, makĩrega gũ solve issue ya winner takes it all. Ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa mothe merirwo nginya IEBC meragwo hĩndĩ ĩyo macenjie, no tondũ William Ruto rĩu nĩwe president, ndĩna ũma atĩ maũndũ macio mothe nĩ magũthondekwo, no ti tondũ wa Raila Odinga, nĩ tondũ thirikari yothe nĩ ĩbataraga gũkorwo ĩna andũ maramathũrima na andũ maramarora arĩa marĩheanaga. Ũkĩambĩrĩria ũkugĩte nĩ amoneire tene, koguo nĩ arathondeka. Aya, sawa, gĩtũki nĩ amonete harĩa nĩamenyete nĩ akahũta. Tondũ ng'aragu yake tene. Aya, nĩ sawa, ũririkane Lotto ithaa rĩ